Mujitaga MC Rosemary Carey, KRM Duchess. Na mugekenania the queen of karaoke, the queen of the mic. Dina gikeno uno makiria, gikeno itagihota ku express. Yes, I have come to say thank you, Lord. Can I get a witness up in here tonight? I want to let you know that you are an amazing pillar in our lives. You are the biggest gift that we can ever have. Having you as our cousin is truly a blessing to us. You are the biggest gift that we can ever have. May God bless you with more wealth, health, success, and joyful moments in your life. I've come to say thank you, Lord. Oh, Lord. Lift those hands, say, take all the praise, take all the praise. It's on 8 July and it's on Friday, 2022. A memorable day. Why? Because umuthi niguo ndari wikoro ngimucia kirathi makuria ciari. Take all the praise. Yes, I've come to say thank you, Lord. Jump those hands together, you know the song already. Come on, come on. Woo! Let me hear you scream, South Africa. Here we go. Woo! My dear parents, Mom Winnie Wanjiru, my dad John Jenga Ngugi. Nagashokeria gai ni tondu mukiri muoyo. Thank you so much. Ni kodera. Wikoro mukinyonia makinya ma kanitha. O riria mwanyonirie thiri yakwa na Ngai. No ni maundu makwa mothe mahingukire. Ndoka kuga ni thank you. Ino ekimwegekerete mothe. Kiria gitumaga ireke ciothe iuke. Igathira na ikariganira. Kwi magongona maingĩ marĩa mathamakaga. Ino ekimwegekerete mothe. Kiria gitumaga ireke ciothe iuke. Igathira na gikeno kiu atuhe ona urakia na gikeno kiu ukona nekiona ciana iria ikagia ukagia ciana ona iragwika oro uguo ona mundu maita ona 10 ukio uguo weka nekiona indo irio rithukumaga ugicaria ikeyongagirira nekio hotanage maundu-ini maku mothe na nekio ndothe ukahoya Ngai mwathani agakorwo agituhe na ikeicokia mahoya ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Makina na marute magogona Ngai wa mane kurehe mwaki Munabii Elija aria Karimeli Kĩrĩma-inĩ mena na vya Baali Makina na marute magogona Ngai wa mane. Thank you so much. Each and every person, ariyama ubete, ariyama hakete makeup, ariyama najera cameras, arata kode. Yani, thank you so much. Nitawatag ninyi wote and your companies, and may God bless you for me.
Muriega ni mujitaga MC Rosemary Carey KRM Duchess na mugekenania the queen of karaoke, the queen of the mic. Dina gikeno uno makiria gikeno itangihota ku express gikeno gutura nganaga miaka yakwa yothe. Wa mbere ni gucokeria Ngai wakwa ngatho tondu by the way God, I'm so grateful. Maundu maria unjikire digitara na digioto na kugana. Thank you so much. Wakere muthenya wa umuthi, it's on 8th July and it's on Friday 2022, a memorable day. Why? Because umuthi niguo ndirathi gwikoro ngigucia kirathimo kuma kuri aciari akwa. My dear parents, Mom Winnie Wanjiru, my dad John Jenga Ngugi. Nagashokeria Ngai ngatho ni tondu mukiri muoyo. Thank you so much. Ni kundera gwikoro mukinyonia makinya ma kanitha. O riria mwanyonirie thiri yakwa na Ngai, hau niho maundu makwa mothe mahingukire, ndoka kuga ni thank you. Umuthi ni nyumagaretio ni arata aingi muno makiria. Watu wengi sana, kuna hata wenye tumekuwa tukipanga na wao this event ama these events. So thank you so much. Mundu wothe unyonetie support in any way, through prayers, through support, yeah, finances, through advice. Thank you so much. Na turakihoka muthenya wa umuthi ogwo wambiriria hakuna kitu imeenda wrong na gutikiaga gato maundu 1 2 3 but Ngai akinyite mbere wa maundu mothe. Thank you so much each and every person, aria mahubete, aria mahakete makeup, aria manager cameras, arata kwothe. Yani thank you so much. Nitawatag nyinyi wote and your companies, and may God bless you for me. Again, twakirikiria haria twathie kundu gugwitwo Kiambu County, handu hegwitwo Wangige, Lower Kabete, Kingero Mwisho, Shura Village. Karibuni sana and thank you so much for coming. Na pia wale ambao wamenipia apologies, they are accepted. Toi makuu twagucia kirathimo, turathie handu hegwitwo Ashaki Gardens. Yes, Kimbo next to Spamon. Hau niho tukurikiria maundu, tukenanire, tuteretage na twiturire. Thank you so much. May God bless each and every one of you. Na ninawapenda sana. Again, I'm grateful. Thank you. Winnie Wanjiru Wanjenga na ni mami wa Rosemary Carey, na ndirakena muno muthenya wa umuthi ni tondu Rosemary Carey ni aroka na ni akenetie ngoro yakwa muno na ni ara celebrate birthday yake muthenya wa umuthi. Ndaigua gikeno muno ni tondu hindi ndakareraga ndingĩciririe no kandehere muthenya ta uyu, uguo ni ndirakena na ngacokeria Ngai ngatho.
kwendete muno ene nduite mami anigenete muno tondu wa muthenya wa umuthi ndigo ndina ikeno muno tondu arata akore marugamite na nie na andu aria makoretwo makihoithia ni tondu wa muthenya uyu akigua ngeneire Ngai muno tutigweterera acio me njira-ini tondu wewe ni kinyira in time na mwakinya on time tutaanza kuomba na tutakula na yale mengine yote yako nyuma tutaelekezwa na Bwana MC. Naitwa ni ombe kwa sababu ya chakula, kwa hivyo tutaomba. Baba mwega na mutugi twathegerera mbere ya giti giaku gia tha Mwathani tugikwira ni wega miaraho ino miega Mwathani ni tondu oguo Ngai witu tugomithanitie thiini wa gikaro giki kia nyina na ithe wa Ngai Mwathani ithe witu ni turatia ritwa riaku tukoiga wi mwega wi mutheru na wi mwagiriru Ngai ni tondu Mwathani maya ni mawiko maku Mwathani niwe muthamaki wa muoyo tuikite wa gutuma maundu ma matuike ma gukinyanira Ngai turatia ritwa riaku na tukoiga wi Ngai Mwathani thengiu ithe witu ni tondu wa kuheana wa Ngai thiini wa gikaro giki muthamaki wa muoyo ona ni thengiu ni tondu wa muthenya uyu Ngai witu onete ni wega muthamaki ukiacokeria ciari ake ngatho Ngai ni wega Mwathani tondu ni kuri na kindu tuhaririirio Mwathani tungirianira Mwathani twi hamwe na riu Mwathani turagwita tugithie kuria Mwathani utuike Ngai witu wa gucirathima Mwathani na nigetha ituike cia kuhuna miri no itu muthamaki wa muoyo na tugithie na mbere twahoya kurithio niwe thiini wa maundu mothe megwikwo thiini wa gikaro giki na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nĩ cikathoria kayũrokagira ndicaite natia igiriganĩrwo gucoka haha matirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gucoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kunyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shiro gũkwĩra nĩ wega nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa ũtu mũmbanĩrĩri
Ndirikanire ngumo yaku irohute guothe ndirikanire gucoka ndirikanire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai ndirikane niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndirikanire gucoka ndirikanire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai ndirikane niĩ ndacoka kuga nĩ wega nikio ndacoka kuga nĩ wega marĩa ũnjikirie nĩ maingĩ nikio niĩ ndacoka kuga nĩ wega Oswo Mwathani agocwo asa nĩ mũratukana rĩu twanjĩhebe ĩno Mwathani agocwo amen haya Mwathani agocwo amen kanitha ĩno ĩno mũkũrino Mwathani agocwo maririkano acio ĩno ya Nairobi Mwathani agocwo andũ othe Mwathani arogocwo aikoni uranyora njiko gwe aikoni uranyora njiko gwe aikoni ureketie kuri njiko gwe rwe kwina heo noro cio ngimuriganitie nake wega oete guoko iguru ta mundu wa Ngai bomugeithie high five mwana ni agithoreka gym ndumwire wega oya guoko rĩngĩ na iguru guta mundu wa Ngai ndwe hau turenda tuingate oya guoko wega na iguru murore murie witagwo atia oete guoko na iguru murie witagwo atia wina mbia cigana oete iguru agikorwo ndari kindu thama oete guoko iguru thama hau ekondre na kindu thama oya guoko wega na iguru uguo wega murore make sure no amurora wega na tondu turehetwo nĩ ũhoro wa gũkenarĩ oete guoko iguru ri murore wega no amurora mwegeke tuguku nĩ ũndũ wa ũhoro wake wa gũkena niĩ rĩngĩ toka gym na gacokeria Ngai ngatho mũno ngoragwo gwa gũkena FM kuma thaa cia rũcinĩ nginya thaa 4 twĩna Njoki wa Mbũrũ na nĩ ndakena mũno ndĩ mũrata wa Karĩ na makĩria maũndũ macio mothe ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia Mwathani arogocwo na twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho tũtigĩũkire twambe tũcokerie Ngai ngatho ũcio watũma twanjire Januari tugoka Februari tugoka March tugoka nginya tugakinya gwa Karĩ tutirũgame wapi makofi Toine Ngai mũrathimi angĩkorwo Ngai nĩ akohete kaũndũ ga gwĩka rũu nĩ rwaku thirwo andũ othe angĩkorwo nĩ ũrokaga handũ nĩguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ matarĩ mawĩra ina wega ta mũndũ wa Ngai nĩgetha tũingate heo ĩno haleluya kila mtu Ngai mũrathimi ate itarakĩigua ni watu wa kũrathima Yeni Ngai mũrathimi aikoni uri biacara gaku aikoni handũ ũrokaga oya guoko igũrũ ũguo ate nawe gĩtũmi Yeni Ngai mũrathimi Yeni Ngai mũrathimi makofi ya juu jejeria letwa ate ojara meria aya kila mtu utuena goro no wendo rurararira oya guoko iguru uguo wira inawe gĩtũmi Yeni Ngai mũrathimi wapi makofi ya Yesu makofi ina ta mũndũ wĩna mbia ina ta mũndũ ũtaraigua thogora wa mũtu ina mimi no guota mũndũ itheti oro wa gĩkeno kĩnene mũndũ woetwo macengera ate mondo
mundu kimuria kiuria ina wega wingateo ina wega ithe tiwe mwathani watumire ngoro yakwegia mwihoko werutire niguo kwire nĩtũrĩre na thayũ Inanya nusiakwa sigatimwe ikioria nitini yoria kinire haria tiana tutiona harugo kahora yo rugari turetha iria motare mwiyoko twarona maitho ndikoragwo kimenya ndure ndukumaga thutha onoga pakaida rĩaku rĩa kila mtu ndagweta kĩhoti meiremithia ciothe ngaciĩtũkata tũnua tũrĩa tũgatuĩka tuendelee ama tusiendelee mwinama twabe tuire tugocio ũguo nĩguo nĩ ũndũ wa heo tuge ingĩriganĩrwo wandirikanĩire karĩ ũguo nĩguo areka mũthenya wa ũmũthĩ haha nĩho aririkanĩirwo gũkũ nĩkuo aciarĩire nĩguo tũine rwĩmbo rũu nĩgetha tũmũrehe nĩguo twende kazi DJ wapi makofi ya Yesu makofi na angĩkorwo ũguo nawe Paulo ũkorwo ũkĩharĩrĩria karĩ give me space na rukuma ni anadai siri mungu herutha jaria githungu kuoya na iramo nego dosia kwa sianyana nesikando ayoro ruka kila mtu twende sasa kila mtu ingeriganirwo doroga kugane wega Emmanuel wakai eudirikanete ekione basonga kugane wega habaina namale dana baiba timu ya kare iende kare sasa timu ya kare iende kare
Sisi tupiga makofi tuinane gukena. Nakogasa idarerea more. Maende matana nederoka ya. Yeni. Nakogasa idarerea more. Maende matana noga. Tigane wetogereke. Yeni togerea otoge tanagia nao. Idewa maroma itotigane wetogereke. Togerea otoge. Wapi kelele ya kare. Haya. Nakogasa idarerea more. Haya kuja. Nakogasa idarerea more. Maende matana noga. Moto hei moyo. Motorari moto idenya. Moto hei moyo. Motorari moto idenya. Kila mtu tuende sasa. Nakogasa idarerea more. Maende matana noga. Ate. Watakarea ono vizuri sasa. Haya wapi kelele kare. Haya nainya kone kuoko kwa Jehova kana tikuo. Ni kuoko kwa Jehova kana tikuo. Ni kuoko kwa Jehova. Kaka umare kama ndo kanini. Kaka toro na ilo vi. Kaya gacokia. Kaka he oge no taro hagu kate gucokia gatho. Wapi kelele ya Pastor Shege. Oka Shege wabiri. Wapi kelele ya Pastor Shege wabiri. Niletoa mikrofoni nyingine. Nigenda tuine kuoko kwa Jehova. Neguo. Pastor Shege wabiri no ndimwe handu hangi ageithanie. Utakimbiza kidogo. Wapi kelele na toa gongo. Ogo. Ay. Maisira ilera makinyia. Atero eta kanina marika. Eka yake atazwa. Atero atagate. Eka tana tyange Cambodia. Engene agatomira oleande. Embo atira nekeririkano. Oya boka wakuna igoro goke. Embo kwa Jehova kweraine. Embo oto mala marogama. Ona makobe ikarogama. Endelekera gwaka. Aya tahora roho wakuwe gwaka. Wapi kelele. Hora. Ogo. Asante. Hora yakoro kenetio nega yugo. Ogo. Ego ko. Volume ya DJ. Volume. Ena tianyike Cambodia. Emo atira edena maimaga. Ebesiri ne kwanena noniga. Tiamuma lula jeraine. Ene gwako korea. Ego geto mando isiaini no siode. Tukene guoko. Guoko kwa Jehova weraine. Maoto mothe marugamaga. Uona makobe ikarugama. Siathikire guoko. Wapi kelele. One uguduruga ndugu tomodo mukago. Guoko. Aruto mona ne magobira. Aruto mona ne magobira. Ne mago kaira no kimeteko. Oke ole bia uona makombe. Owara tiakade kwa tozamage. Guoko wakuno kwa odekire. Na Daudi akiona gangoria. Okero erera rore nerwaku. Ono guago kiande kwa. Oya guoko tuine. Ye guoko kwa Jehova.
Wapi kelele ya Pastor Senga wawili. Very well. Ruto abetuikare thi o hanini. Riu ri no mujetekirie twambe tuone aciari akare nigetha hote guikara thi. Etiguo Mr and Mrs Jenga. Mr John Jenga. Haya. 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 Very well. Nika undu kega we tariraga magikeno tondu ma moritu ni maiki nona ma moritu we ciria horo wa mutu gacoko geciria horo wa ugathi ugeciria horo wa Kenya Kwanza Azimio wa Jakoya riu maundu macio riu ungimeciria no ukuri no acemania na chance ya gukena na kurira hindi iria maundu ta mameko ugeka atia no na riu ukaiha nona ginya tata ya ni arira ginya wa makai wakirira makai wa mano arira uga no ara kadunarira uga yekasa hena ni ya kanchit no ara kadunarira uga more irwega na kio no muthea wa kari ni muona ha kaundu karia ni ndona ndi haha mbere ri mam manyitara na kari marira mutheri muthe ndaiga atiriri mamu manyitara na kari meka atia marira muthe ona he mitugo tangika mbere yake no arume mwiyumagia riu ri kari ukahaga gatagati inyu mukirora andu acio ni mona mari athaka pio riu ri kari araiga atiriri kosa mutheka jacket kau gekirite arabu tukarora kari ugwikirite kari akaiga atiriri na munjira kana ni araiga wega ati andu acio ugo mekirite ri ati no mathakare makiria no na makiria yoguo mahana karuka ithe gakugocera mwathani riu kariri urenda kuga ati okay tioru no gwiciria ona kwina heho guo ri igotirire no ria mbere igwo kando tucarie igotiria matirio ingi nona gora kirato giki ri nigiathiururukaga guku we hema ici tukiamba nona kina rukungu gitiagire gukorwo guo ikaruhikega we hau mufuto wa jini ri no waguthie kubangaiza haha kambi nona ndagire gwikira mufuto uyu thaa ici tondu ni tuoka gucera na twi live TV ni na twi Gikuyu TV live ni uru we riria wathie kumemerekia ni uthiaga wihumbite kaundu keho haya ndarora mamri akuga kani gathakana ni nyendete ka pitch ngwiciria atiriri ni ndirameta hatiri handu arameta
Kushida ni kwenda ametamete tani. Ametamete. Yes. Ametamete ama asimetemete. Ametemete ama asimetemete. Ametemete ama asimetemete. Ero sio kigo uga ametamete maita matano todo mura thekerera. Ametamete Ametemete ama asimetemete. Address yoto mahero daru etia. Todo mandiko maigetia atiri mwana nake yo ya mugate aheo ki. Riu muthe korona horosi atia. Muthe kwasa muno. Muriega inyuothe ni ndakena muno na ndenda guthiona nie nging'are ona ni ugwa kurero abejige jini no the karatu gaka kahunyukite oguo andu marigoka ngugithikito handu oguo kugeraga muthanga-ini riu nyambe thie na ni ndikinyue sawa sawa tukimenye kairetu ni twagiciarire good yani ndio urero hii yani mzae anasema aende apige luku akuje akonfuse atape luku basige tugire poem basi poem Niondo mwe shairi na poem niondo mwe tugire kamemore basi ekonyitire okay yes John chapter 1 verse 12 yes to all those who received him who believed in him he gave them power to become children of God. Aene Nemona akiuga muthende atia gwitigira muthende ndugatwire nake Jesu agikura akinenehaga atohegi amakire wetu inira karwimbo ka chorus ka gospel ka chorus mwana ne como sta ti gospel rutingo no na lo waiga tu gospel no na lo aida kawaji ona lo pere ndo aga sathi no na pere ne ro agati tutura to se wo lu ne ndo athukia riu ati ndo se gatutura kaina gaithiko Nego kahara ni akuina. Andu atoma erotha. Kari riu thii wega na tucoke tumona. Hello, nego gweta. Riu ni gukuga atire. Ni ma cio ni mawaira male Paulo. Ono ngimwika mathara we. Riu timo na timu yaku ri. Riu wega tuma chance. Matuhutirie gita. Andu aria muonaga TV ni, andu aria muthikagiriria live. Ningana take ningosia mahigo Tirige
Nagwira indo Niwitikayo Ningenyandike Awosipendita Ndikomana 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 Awane mihango dae Ndikomana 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 Awane mihango Karibu sana wageni wetu waheshimiwa, waletwa hapa na gari. Wageni wetu waheshimiwa, Igari mwenda wako kendo. wapi makofi ya dadi na mami? Oro yakwa Sikia hotire, walete hapa. Wewe, luku. Haya. Mothe mekekaga niguo nyone wega igoro rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Wapi makofi ya? Haya, nani nyita mundu wako, shika mtu wako. Kari wewe ni nakuhora. Mudhirukia. Ngoro yakwa naho ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ rĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Tuwapigie makofi. Ikarai thĩ nĩgetha mũmwone wega. Ũkai haha andũ a Ngai. Nyendagia nguo. Mũndũ ũcio nĩ mũthaka. Nĩ mũthaka. Ta imagine mzee waku ona angĩũkaga ũũ no atinda na marakara macio tindaga namo. Okage o mũthenya. Tarai jamani. Ngwĩre. Ũguo hana. Leti mali safi. She looks awesome. Rĩu rĩ, nĩgetha mũikare thĩ rĩ. Nĩ mwendanĩte? Mũno. Biũ. Nĩ twendanĩte. We serious? Very. Andũ mendanĩte ithe matuoine wega piũ. Tondũ mũikarĩtie mĩaka igana? Ta celebrate miaka ta 30. 30 years. 30 years. Ai, tamba wanyite guoko nĩgetha rĩu ndĩna mĩaka. Nĩti nĩahikanĩtie. Nĩndĩna rĩu nĩndigĩtie 29. Ndigĩtie 29. No ithe ndigũkinyia? Haya. Ũngĩenda kwĩra mũthee atĩa kaũndũ atarĩ iguo mũthee? Tiga we gũtheka ũguo rarauka. Nĩ maũndũ serious twĩ kamera-inĩ. Mathĩna. Kaũndũ atarĩ iguo nĩguo. Ekũnyitĩre. Mr. John Jenga. Nginyagia hau.
Mr. Chungjing. No le udaisi tiga na Mr. Daisi. This is si mwalimu. Ati headmaster, hapana cha Mr. Ni ya mapenzi ni gani ya mapenzi? Okay. My darling. My darling. My sweetheart. Mudo ni arira nga. Kano ge tu ni arira. Okoyaga kasibo geko we. Etina isi Aya. My honey. My honey. Mareto ane maya ago tare mbere ki. Ere akeli. Ria gatatu. Aya honey. Ndenda gukwira ndia gucokeria ngatho mahinda maya. Tondu woguo wandutire mucii ukindehe mucii waku. Kindua mutumia waku. Ugithura kuria ingi. Asibio. Haro. Tupo side. You understand? Hello, Niki, gicokeria. Mutiama. Nathikirire ciugo cia Paulo na Kogi numukuinuka. Kwina nduthi mundu wa nduthi muhe guku mundu mwega. Kwa sorite wega heana keme haku go transport. Hello, Niki, gicokeria ngatho. Bebe. Hey. Chef. Wewe unasikia bado Australia chapo ini. Jokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe na gacoka gatũrathima na ciana na tũrathimĩte na Ngũgĩ na Wanjirũ na Wangari na Siko na gũtirĩ mũndũ ũngĩagire mwana ũyũ eiki. Ũguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩarekete tũcirie twĩ nawe. Nyorora. Asha. Maeni. Eni Dora. Dora. Ai, Vieko. Ate Vieko. Tabo mulora wega. Hey. Rula katungwe big man bazu. Why you getting a box 30 years ago? Mwana nawe kaudu atarigwa. Ego nyitere munene. Ego nyitere. Don't worry. My sweetheart, darling, I love you dearly. Todo kuleta botige. Todo rena konjera we okwari githungu giothe. Good. Okay. Kairetu aka murona riu ndiete o kairetu. Yes. Twacemania nako ngigwa nako gakoretwo indo gari form 3 na ndari mwarimu uguo. Rewind. Atiriri ni mwaigua hii. Mwarimu form 3. Mwarimu Iwarajira kadiki. Okay, no ndakire kirikie. Twacemanagia uguo rimwe ngamugeithia ngonagerera. Atire mwe no amugeithagia muno tu yakwa. Rimwe ngimwira ni kugicera kwao kuria kwa mamu wawe hari uguo. Na ngiuka hindo ria koretwo arikia form 4. Ngakimwira nyumagarie ngona rimwe titarenda rimwe ni ari kamureko tarenda na gukinginyio na ari. Wenda gukinyio ku. Ndendaga ndute gate-inĩ aria ma enge tũrĩ athuri aria
Adute gate-inĩ etirisia kĩndũ arĩ hau kwarĩ kĩndũ thaa ĩmwe na nuthu thaa ĩmwe na nuthu hwaĩ-inĩ agũkinyie gate-inĩ thaa ĩmwe na nuthu na gũtiarĩ thitima thaa ĩmwe umagario thaa ĩmwe mwarimũ otherwise njuge ndio negĩtĩkĩrire nĩndonaga kawĩrũ kau gakenda mũno ndeta Black Beauty na ndaigua ngenete nĩwe na ngaiganĩra twagĩthire ũguo nginya tũgĩthiĩ ũguo tũkĩona twakĩgĩa nĩ anjĩra rĩu ndiaigua ta njenjetie rũciinĩ egũcenjia ũguo yani haya nĩtwathire ũguo twĩkĩrathimwo na mwana witũ wa mbere nĩwe wĩtagwo James Ngugi onake nĩ mũkũmuona arĩ o gũkũ gĩthiĩ ũguo ũkĩmarera ũguo amathĩna maingĩ renda ũguo akerĩ ũguo tũgĩthiĩ ũguo ũguo twathire Ngai agĩtũrathima na kairĩtu ũguo na mũndũ wĩ gũkũ ndagathiĩ nĩ mũraigua maumĩrĩra ma ũguo haya tũkĩgĩa na kairĩtu wĩtagwo Morini wa Njirũ na rĩu tũkiuga twakena mũno tũkiuga nĩ twaiganĩra onake harĩ onake rĩ oka nĩ mũgũkĩmuona Morini ndĩmũririkanagia atĩraga wiki hĩndĩ ĩyo kairĩtu atinda agĩthaka akauga mami nĩndĩrenda kairĩtu nĩndĩrenda mũnjarĩrie kairĩtu ndũkaigĩrĩre mwana koguo ũrenda kũnjĩra nĩ tondũ wa Morini gwĩtia reke ngwĩra Miraculous I don't know anyway niĩ ndieciragia atĩ you don't know you don't know ulikuwa site Kata sim, tuko sale. quiero alore ego gathiri ũguo kwari hĩndĩ ya sabasaba hĩndĩ ĩyo twathiaga nĩguo anjie kũigua rĩu nĩ araigua rĩu ndaigua kĩanjia kũigua mwĩrĩ nĩ ũmũthũkĩire tũkĩmũthiĩ thibitarĩ ndio mĩcinga ĩrahũrwo igũrũ tũgakome ndehota gwĩkomera nĩ ũrĩa akĩhanaga no niĩ ngakĩmwĩra we ina matu hĩndĩ ya sabasaba ya mangĩririkana hĩndĩ ĩyo kwari hĩndĩ ya sabasaba yarĩ kuo no kwarĩ na thogothogo hĩndĩ ĩyo nĩguo twakĩheirwo kairĩtu ka gatatũ na nĩko Rosemary Karĩ rĩu gaka mũno Karĩ nĩ ga sabasaba nĩ hĩndĩ ĩyo ya sabasaba ũguo haha kũinamĩrĩra no rĩu atĩ Karĩ okire tondũ Morini etirie sister na you don't know ũngĩũka igoti-inĩ cira ũcio nĩ mũritũ you don't know kana nĩgetia ũguo anyway kĩnjuge rĩkia hena ũguo ũngĩ we nĩ twathire twaikimũrĩra na gĩgĩthoma niĩ mũndũ wendete ũhoro wa acting mathako mau na thukuru secondary gĩciana nĩamwĩraga nĩ actĩte thenema ĩhwo Star na nĩatũragia mĩkwa ĩyo no ĩkairĩtu kanini form 2 form 3 ũngĩenda no amũrehere mũkwa ũcio mwĩrorere ena uniform twĩ hau nĩguo twakĩhirwo gaka kana rĩu Ngai agĩtũtanahĩra kau kairĩtu getagwo Lucy Purity Wanjikũ onako karĩ o harĩa wakenda-rĩ ciũkamia ũguo rĩu ona mũndũ wakwega riganĩrwo nĩ acio wagĩire ũguo it is the boy in you it is the girl in her rora mũndũ wakwega ũguo mathe gabeti kau no nyende kũnyitĩre kana gatwaro haro manjoya gabeti gaka gatwaro harĩa gekarĩ akana magi no ndiramenya no ekwi basi gatwaro harĩa ũguo nyita mũndũ waku we kahora na nĩ mwathakaga mũno inyuĩ
Ukina ithako ringi biũ mbere yaku. Rora na iwega. Rĩendo mwĩke abujubuju. Nĩ wendo wa ũguo bujubuju. Asa. Tia tukudereza umwĩke ngecha. Mwĩra mwĩke ona ngai. Nyita mũndũ waku wega nĩ ũndũ wa wendo to celebrate kaũndũ kau nyita mũndũ waku wega mũno ũyũ nake DJ Dibula ateithĩtio nĩ roho wa Ngai ũtarĩ na wĩru ũguo haya Wathani agocwo rĩngĩ amarĩtwo njĩtagwo George Timat nyendagia ciuma cia ngari kũrĩa Kirinyaga Road na nĩ nyendagia nginya ngari ũngĩkorwo nĩ ũrenda ngari no ũnyone kando nĩngũkũreha Ngai wa muoyo mũrathime wonderful nĩ ahũrwo endagia ciuma cia ngari spare Bwana Yesu asifiwe Najĩtagwo Maina no ingĩ manjĩta Maina wa Young Line tutawĩra wa clearing and forwarding JKA na Mombasa gũkiria ngari kuma Rũraya kana gũtũma indo kuma gũkũ gwitũ gũtũma Rũraya kuma JKA yes Ngai amũrathime ndake na ũkore JKA nĩ Jomo Kenyatta International Airport nĩ ahũrwo rũhĩ eka wĩra wa clearing and koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkorwo na mũthuri waku na nĩ agũthumbũrire mũno no kũhũrĩra Maina wa Young Line eke clearing and ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Mwathani agocwo mũrĩega niĩ njĩtagwo Biti wa Maitha na ndĩ mũhũri wa biacara ndutaga wĩra wa manufacturing thondekaga rangi wa kũhaka nyũmba silk emulsion vinyl matte emulsion nginya rangi wa gloss mũndũ wothe ũngĩenda rangi tondũ nĩ njũĩ inyuothe mũrĩ arathime nĩ mũraka mũkagĩra tu rangi harĩ ithuĩ koguo wewe wendagia rangi ndĩ manufacturer ke ngũhe wĩra thaa ici Paulo wĩkũ no ndũgũthaga rangi mũndũ atĩ agacenjio rĩmwe good Paulo kena customer wĩ harĩa ũru nake rĩ nĩ mwamwona ndona mĩciĩ mĩingĩ Nairobi ũyũ akahũthĩrwo nĩ Ngai nĩ mũiguaga athuri mworagia nĩrĩ mĩciĩ ĩkahagũkana no Njeri akĩrutĩra arogamia kĩ mĩciĩ na ndirĩ ndaigua atumia njiguaga o athu
Nemo pada dawa cia hinya wa ndaigua ati dawa cia atumia kogo ne gutira gitumi kiu. Praise God again. Hamari toma kwa tisa gojeri wa uji. Guku reke njuge ni mucie kari ni murata wakwa muno mamu wao ni murata na baba wao. Ona mucie uyu ni ndugamitie off you. Ndutagira wira Kasarani. Isge Kasarani, Membly bypass, Ojei, ni nyendagia mitu, ni thondekaga peanut butter, mitu ya ciana, ya atumia akuru, kuongerera madasho, othe ni ndutaga. Ona watu mana matumia ni makoragwo kono metinio maji. Good. Ni horo ruhi. Etagwo Njeri wa Uji, ni horo ruhi rungi rwega. Akiaria githungu aragaria kuga atiri ndimwe explain re. Ni endagia coro wa madasu. Kadu endagia. Ndiru endagia coro wa madasu. Mundu akanyua. Arafu anyua. Oguo. Kige goka takajim. Bas. Direnda gutambura mashabiki. Guku kwina mashabiki. Agukena Kameme Ainoro Agikuyu TV yani session ciothe iria ci guku igwe regera mwaigua ni ingi muno andu acio matigeke uguo ni ndiri muheka rwimbo handu uguo itiguo na gitio munjitikiria na gitio kinene pio ni mungunjitikiria mutigate atru mutigathikiria gukena ringi tondi na muhe microphone ni mu ikai uguo wega mahorere iruhiru wega tafadhali. Haya, itaneta ainire kwina arata akari akuhi muno niguo ajira arata akari akuhi muno. Kwa mari twajitagwo Naomi Wambui wa Njeri kare ni murata wakwa kwa hinda iraihu muno tukoretwo turi arata kuma high school ya ni ndutaga wira na Gikuyu TV ugikorwo wina kimenyithia gia gikuo ongorwo hena mundu orite kana hena mundu urenda kurashia no unyone ucio niguo wira ndutaga ngai wa moya murathime na ndimukenu gukorwo ndi haha. Yes, kimenyithia gia we Murega. Praise God. I'm Romanju Willis. I'm a makeup artist. Ni gemagia iretu yothe mwana na maria thaka na the accountant, so if you anaone turekete maundu ma file return so you can see me next year. Makeup artist maito ni niki makeup artist ni andu me mahakaga andu kiria guku kama kwa kawaja guku gatuika mundu smart foul simu yangu imeanguka si umelipwa. Mwadhani agoso rege Jetago Masejeri and I'm a beautician by professional, so na kuanga Elegance by Mercy Kodhika, and I also sell clothes at MNN Collection. Yeah, beautician kuga beautician ni udhaka maundu mothaka nails, makeup, Mercy omothe yani udhakaria mundu itiguo sindio udhakaria mundu. Praise God. Amen. Mwathani agoco hamari tujitagwo Bethi Nyambura na kare ni murata wakwa hakuhi muno nithie tugejaga akajiu tukameka massage ni rakiona leo goinoka ko nani ya Ngai amurathime ndo naigaritwa etagwo Bethias good beautician. Murega inyuothe turega rigi njĩtagwo Eunice no nenda-inĩ manjĩtaga Yunia, ndutaga wĩra na mũkawa. Koguo we ni maũndũ ma yani kũrĩa yani tĩrio yani kũrĩa na kũrĩa na kunyua yani. Mwathani agoco rĩngĩ ĩtagwo Shiro wa TikTok. Nyendagia nguo at Silvano Outfits. Ja, ucio koragwo TikTok. No wa TikTok. Tabotika. Mathani TikTok. TikTok ungenda kuingira TikTok. Entrance ya TikTok ni ngiri 5 na ni neagwo.
entrance ya ndikimoenia na riu ucio ne ukikiria TikTok. God is good all the time. And all the time. God is good. Kwa maritwa njĩtagwo Lilian Gwandaru, karĩ nĩ mũrata wakwa mũno wa haha hakuhĩ, and niĩ wĩra wakwa ngoragwo kwendia njohi hwaĩ-inĩ. Yes. Waigua wĩna tũ stress hanini na nĩũrenda gũtũruta no ũnjethe. Aigendagia kĩ? Hena mũndũ wĩ gũkũ nyuaga cai to mwaka tũnyuaga njohi na ningĩ rĩu nĩ mũthoni wa sawa tumukumie Yesu Kristo mwena tumukumie Yesu Kristo neno wa Yesu roka niĩ njĩtagwo Karokwi tucemanagia mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV o mũthenya ngoragwo ta maita mana rĩu ona ndingĩmwĩra nĩ thaa cigana ndehaga tabarĩra ya paybill ngarehe mũrwaru na paybill mũkamũtũmĩra mbia tukamũtwara thibitarĩ naguo mũthenya wa Saturday tũgacemania mĩtambo-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 7 ngĩrehe urban music na karĩ nĩ ga sister gakwa andũ aingĩ ũmũthĩ nĩ makũnjĩtaga karĩ mũno tũkoragwo twĩ sisters baba wao nĩ okĩte Mũrang'a tene reke ciume nene thengio mũno karĩ nĩ ngwendete mũno na Ngai wa muoyo akũrathima nĩ gũkoragwo na ngoro nene na happy birthday tondũ bado no birthday yaku na aciari mutikagire daddy si utacheza kiwewe baraka zikuje mpaka Mũrang'a thengio mũno ha mũndũ ndĩ mũndũ mũtirakana ndĩ mũndũ sawa aya nĩ wega tũtheria hau ha Mũrang'a tũtigatige hau arĩ wĩra wa warimũ ithuĩ tũĩ arĩ wĩra na nĩ wakĩ wa warimũ koguo angĩkorwo akĩrukinyia ũhoro ũcio. Praise God again. Niĩ na niĩ njĩtagwo Monica Nyawĩra ngoragwo Image House nyendagia nguo ndĩĩtaga Unique Nix Fashion ndanenderia karĩ maita maingĩ ndĩmũhumbĩte mũno so you are all welcome ndĩmũhumbe ona inyuĩ thengiũ mũno. Thank you. Nĩkĩ ũtanagambĩria yake ũthĩ ũguo nĩwe mwanake ũrenda kũhumbwo o ũguo mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Faith Jerry na marĩtwa ma mtaani-inĩ niĩ njĩtagwo Jerry Gift na ndĩmwe wa arĩa mahumbaga karĩ na ndĩ mũrata wake. Asante. Good. Very good. So Faith rũrĩ rwega nĩngwetereire ũrĩa Praise God. Mũrĩega njĩtagwo Magi na Serian na nĩ ta cheerleader wa airĩtu aya othe mũrona na ndĩ mũhonoku kayonayo tareĩtĩkia wĩ mũhonoku nĩtuĩ araiga ndĩ mũhonoku agacoka kaigua wĩna mũndũ Teria mana ti maendio. Okay. Ni Joey de Muhonoku na niĩ the sister ya Karoka True akwa nĩ mũĩ Karoka True the sister yakwa na Karine my good and best friend no tũcie tondũ tũingĩ mũno nake orauga tiga mũthuri angĩgĩũka no tũcie niĩ ngoragwo Inoro Central Cinema nĩ ciũĩ movie citũ iria twĩkaga twĩna Sam no ndikũgweta toti movie nje anyway ngoragwo Central Cinema thaa 4 na wĩra nĩ ndĩ rori ĩruta wĩra wa transport ĩkaruta indo Uganda Mombasa twĩna my mom haha my mom rũgama ũcio nĩ my mom kahaha andũ makuone ũyũ mom rĩrĩa airĩtu aya othe rĩ gũtirĩ mũndũ toĩ mom so mtu yote anahitaji advice moka kwĩ my mom rĩu tũruta wĩra ũcio na my mom na no nyende amũgeithie. Mũrĩega Bwana asifiwe.
na ni ndĩ mami wa Kare wa Nairobi, na tũirĩtu tũtũ mũrona nĩ tũirĩtu twakwa, na nĩ mokaga tũkarangia, na nĩ mahũragĩra thimũ tũkarangia, koguo ndĩ mami wao wa Nairobi, na nĩ ndĩmendete mũno, na Ngai amũrathime mũno. Ũyũ nĩwe second born wakwa, ndĩ tũirĩtu tũtano. Thank you. Amen. Tũirĩtu tũigana tũtano. Very good. Andũ acio nĩ mahũrwo rũhĩ wega. Thank you so much. Thank you so much. Na Kare is a good friend of mine. Kuma tene. It has been a minute. Tucemanagia thĩinĩ wa Gĩthima Television every Monday to Friday. Thaa 4 nginyagia thaa 7 tugakinyũkia kĩroho. And every Saturday Jumamothi tukwĩkĩgĩra wega thaa 4 nginyagia thaa 7 cia ũtukũ hamwe na His Eminence Dr. Bishop JJ Gĩtahi. Tukaria ciĩgiĩ mũciĩ na ciĩgiĩ kĩhiko na ciĩgiĩ wendo. Njĩtĩkĩria ka Jim Jugio Kare he attention hanini. Muthenya wa mũthĩ is a very special day thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũkĩrire wĩ mũkũrũ with one ear. Na ũmũthĩ nĩ ũkire ku appreciate your parents. Gũkuota o kiugo atĩ kũrathimwo kana kuongererwo matukũ ti kwaria na thiomi hata si kupiga luku. It is honoring your father and your mother. Tadikiriya Proverbs 11:29 ũrĩa rauga, those who trouble their family will inherit the wind. Arĩa subua na magiaga ndona aciari ao acio gũtirĩ kĩndũ mangĩamũkĩra no mamũkĩire rũhuho. Ũmũthĩ Kare ĩtĩkĩra ndũkaume gate ĩrĩa ũrĩa ũkire ũkorwo kwĩna shift to a new level, to a higher dimension ukiumagara. The Lord bless you. Thank you, Jim. Wow. Ore ukiwa macerero he uringana na maandiko macio na mĩciĩ itũ Ngai no atũiguĩrĩire kĩ atũiguĩre tha na rĩu Kare nĩ aria kiugo nũndũ wa mathaa na nĩgetha mũndũ aigue na atĩrĩu ndina kũhe chance ũkaiga rĩtwa na kũrĩa ũkoragwo. Mũrĩega niĩ njĩtagwo Pastor Shama Kare tũrutaga wĩra nake baba nĩ mũrata wakwa mũno ndĩ mũhunjia ndĩ bishop nĩ mwatũhatĩrĩria mũno harĩa twĩna mũhunjia mũrata wakwa tondũ igongona rĩrĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩ aciari na hunjia no gũtiga kiugo kĩmwe tu. MC Ngai akũrathime no watwegeka mũno watũthekia no nĩ twaigua heho. Mũthenya ũngĩ twathondeka igongona ta rĩrĩ mũgatũrugĩra cai. Bwana sifi. Cai wĩkuo mũnene. Please allow me to say this. Ndamenyire ithe wa Kare miaka mĩthi yangu na rũcinĩ ngĩhoya nĩ ũndũ wao. MC nĩ ngwenda wĩigue twana nĩ ngũthikagĩrĩria mũno. Ndirikanire rũgano rwa makanika kũrĩa Amerika wetagwo athondeke meri na gũtiarĩ ũngĩ qualified take na ndĩrarĩ ũguo tondũ ndĩ mũthuri nĩ njikĩtie matukũ ndĩ na ciana na mũhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ na nĩ ndĩrerĩte Kare ũtakwa nĩ athiaga ũgeni na mũndũ ndagekaga ta mũtĩ. Rĩrĩa okire gũthondeka meri okire na nyundo akĩgũthagũtha rita rĩmwe akĩra captain Rurumia ĩkĩrega kũruruma rĩa kerĩ Rurumia rĩa gatatũ rĩrĩa arurumire amerire oigũtha mũrandĩha $2 milioni 2 akĩũrio ũkarĩhia goro ũguo o kũgũtha augire ndirarĩhia kũgũtha ndĩrarĩhia kũmenya harĩa hagũthagwo. Kare ngwĩciria nĩ amenya harĩa hagũthagwo aciari matinda makenete ona matarĩ maramũrathima already he is blessed na nĩ ndakena mũno. Thank you MC nĩ kũhe gĩtĩo maguta macio me igũrũ biũ na nĩ wega gũtĩa maguta waiga bata nĩ kũmenya harĩa ũrathiĩ harĩa hagũthagwo to kũgũtha. Tũrutaga wĩra na mũruno ũyũ wakwa. Mũrĩega njoera iguoko ũguo mũkenete njitagwo MC Gotoko wa Mbari ya Kabogoro na ngakua nĩ ũkũrũ kana thire na thĩ ta kĩondo tũkana Pastor Shama mũthenya wa Sunday kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra nĩ Ndeto Kiumbũra. Asanteni sana. Thank you so atwaiga wakwa rĩ ngakua nĩ ũkũrũ kana thire na thĩ na kĩondo. Na rĩu rĩ nĩgetha tũti na gĩtĩo kĩnene mũno ithe to wega tondũ kwĩna nginya andũ aingĩ biũ rĩ tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo rĩ nĩ mũkuona katũgũikaranga mũno na ndingĩenda muona Kare matharau tondũ bishop akinya mama
hatiri undu ungi guthii na mbere ni koguo. Thank you. Hora MC makofi. MC na kiandwa matumenye ithu turutahira munene muno. Wa mbere ni njitagwo Kinyenje wa Njenga. Njenga wa Kibuthu wa Murugami. Tabarĩra ya Kari niyo yambagirira TV-inĩ ya Gĩkũyũ TV yakwa nawe goka thaa 11 nginya thaa 1 ĩtagwo ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Kari hĩndĩ ĩrĩa arendire gũka kũhoya kĩrathimo, ũũ nĩguo andũ magĩrĩirwo kwamba kũmenya. MC mũndũ wothe no mũhaka ahoe kĩrathimo kwĩ nyina na ithe, na tondũ inyuĩ tũirĩtu tũtũ ndona inyuĩ wothe mũkiuga mũtirĩ ahiku, muthi muhoe kĩrathimo mũhe. Thank you very much. Tiothe. Haya, Kinyenje, thank you. Kinyenje. Murege inyuothe. Muriega rĩngĩ. Hello? Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Liz Kamuge na ngoragwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ Television. Makĩria mothe ngarehe tabarĩra ya gũthingata iheo ĩrĩa gũkagĩra o mũthenya wa Jumamothi thaa 2 kĩroko o nginya thaa 4 rĩa hiũhia ciande. Kare nĩ mũrata wakwa na nĩtũrutithanĩtie nake wĩra wega na ngakena Kare nĩ tondũ we nĩ ũramenyire hitho. Nĩ tondũ hitho ti gũikara Nairobi, hitho nĩ gũcoka na mũciĩ harĩa woimire na nĩgetha ũmathe kĩrathimo. Ngoro yakwa nĩ yaigua yanyiha mũno nĩ tondũ wa kuona ũrĩa watĩĩa aciari aku mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngũmenyithia we mũndũ wĩ gũkũ, mwanake kana mũirĩtu, angĩkorwo wĩna mamu wanyu na wĩna baba wanyu, cokeria Ngai ngatho. Na ingĩ tũtamarĩ na no twende gwĩka igongona ta rĩrĩ no tũtingĩhota tondũ matirĩ ho agũcokerio ngatho. Ũguo Kare nĩ thengio nĩ tondũ wa ikinya rĩrĩa wakinyũkia. Mwathani agocwo njara igũka ũguo. Mwathani agocwo atungatĩri aitũ arĩa megũkũ thengio mũno. Niĩ na niĩ njĩtagwo DJ MacD, cemanagia na Kameme TV mũthenya wa Sunday kuma atĩ wau rũgama mũtumia wakwa nĩ ũrĩa nĩ makĩnjugeire nĩ wega Ngai amũrathime. Inyuĩ nĩ mũkona muoyo ta Njeri wa Uji, mũkareherwo muoyo na kabeceni. Rũgama wakwa ũkahoneke nĩ wega mũndũ akona mũtumia wau nĩ muoneka nĩ ndĩ mũtumia mwega. Yes, karorai ta mũhũrĩirwo wega, mũhũrĩirwo wega. Arũme mũtingĩhũra nĩ ũiru nĩ wakwa na harĩa araire nyuma hau ndĩwĩka ndĩmũnyitĩte atĩa ũkahũgeithanie nĩ wega watambũra mũtumia. Mwathani agocwo rĩngĩ njikai ũguo. Wow, mũthenya atĩ nĩ mwaka atĩa Beti wa Macharia nĩ mũgũkira. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene kũrĩ Kari, who is my friend. I'm so happy for you. Nĩ wĩkire wega nĩ gũka kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari aku. That's the best thing that you can do. Na inyuĩ mũkire, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Nĩ mũtangathi na no tũkora kwa YouTube tũkĩta The MacDs na maũndũ makwa me mega. Niĩ hakwa DMC ndutagira Kameme TV mũthenya wa Sunday kuma thaa 5 nginya thaa 7 na PK Karite tabarĩra ĩtagwo gũkũngũiya. Naguo tũima hau macini ici no ciakwa nĩ ithuĩ tũheanaga. Nĩ njega ũrĩa rũhi na ndĩkĩrĩo DJ na agacoka ngaima hau nĩ mwene thukuru kana nĩ ithuĩ nĩ thukuru ĩtagwo MacD Technical College harĩa Ruiru thomithania DJ, photography, videography, digital marketing, maũndũ macio mothe. Na itakũriganĩrwo mũno rĩ ndĩ mũhonoku na Jesũ Kristo mũhonokia akora yao. Ngai amũrathime mũno. Na irĩtu ũcio muma haha acio merwo ti ahiku mũkore wa Kinyenje ti mũhiki amwĩre kũrĩa mũkũhika. Thank you so much. Na gĩtĩo biũ rĩ tondũ haha no ngũhera waheshimiwa rĩ biũ tu ona no ũgerie tu kuga njĩtagwo Kajim ngoragwo gũkena kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 twĩna Njoki wa Mbũrũ. Ngai amũrathime. Kaũndũ kau nĩ karitũ njikayo mũrĩega ngeithia iyetu ũguo. Njĩtagwo Lizrisa wa Kinyanjui, ngoragwo Gĩkũyũ mũthenya wa Sunday. Tabarĩra ĩtagwo kwĩitũrũra, niho tugaga ũrĩa ngari ĩthiaga gwĩkwo service, ĩkonorio engine, ĩgacenjio filter, ĩgekwo alignment, tũkaraini ngoro mũthenya wa Sunday. Thengiũ Sunday kuma thaa 4 nginya thaa 7. Atĩ wĩkaga atĩa we mũka explain maũndũ mamwe andũ matigathiĩ makĩnyitaga maũndũ marĩa marenda. Yes, mũrega rĩngĩ njĩtagwo DJ Sizzler kana andũ ũkaina mbere andũ a Ngai. Njĩtagwo DJ Sizzler kana the Scratch Dog platform-inĩ ciothe. Ithuĩ tũkaga na Kare tabarĩra ĩtagwo haha nyĩmbo cia mataro cia mũthũngũtho
ni ndiaragia muno njaragia na nyimbo ya to ready jairo wega Bogani agoso kuma gwa Ngigĩ kaunti-inĩ ya Kiambu maya nĩ mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ nĩ kuma na gĩkeno thutha wa Karĩ gũkũngũĩra gũciarwo gwake na kũhoya kĩrathimo ngĩribotera Inooro FM ndĩ wa Ngigĩ kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Ndung'u wa Mũrĩithi. Nĩ mwendete Inooro TV? Nĩ mwendete Inooro FM? Ngai amwe amũrathime tũcemanagia na inyuĩ tũgĩka voice over nĩ ithuĩ twĩkaga hihi nĩ ũkwenda mũgũnda wĩ hau 40/80 na ciringi 1,000 ũkarĩha 50,000 icio ingĩ ũrĩhage o kahora kahora tũcerere wendi-inĩ tu na kwĩna thibitarĩ maĩ na tũtiendagia mĩgũnda baithĩ rĩrĩa kwĩna mbura. Ngai amwe amũrathime njĩtagwo Ndung'u wa Mũrĩithi kana MC Crash. Makarĩkia hau thĩ ũhũrĩre ciko mdogo Mutheni Agosho Ndikai ũguo na njĩtagwo DJ Bull kana Mr. Thigitha ngoro ndĩ wa Kameme TV Kameme FM na nĩ mũne thukuru ĩtagwo The Bull Sounds na makĩrĩ harĩa ũguo thutha na nĩ niki na mũrathimo mũno makĩria thank you. Woi na bishop nĩ akinya tũharakishe kidogo Mutheni agoshwo rĩngĩ mwena ũyũ niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui wa Gĩthang'a nĩ mũrĩ mwaigua rĩtwa rĩu ndanaruta wĩra Kĩheo TV ndanaruta Jambo TV no rĩu ndĩ macaria-inĩ no nĩ ngoragwo mwena wa YouTube Wambui wa Gĩthang'a. Karĩ congratulations, this is the only commandment with a promise. Thiĩ na mbere kajimu anyway nĩ ndakena mũno Karĩ na nĩ wega mũno makĩria nĩ gũka kũhoya kĩrathimo kuma kũrĩ aciari aku. Thiĩ harĩa YouTube channel yakwa nĩ Wambui wa Gĩthang'a o subscribe no share. God bless you. Thank you very much. Nĩgetha aya ngima mũndũ ane chance please. Bishop nĩ akinya. Mũrĩega inyuothe rĩtwa rĩakwa getĩkata Jackson Kimemia ndutaga wĩra na Gĩkũyũ TV muthenya wa Jumatatu cihanda thaa 3 nginya thaa 4 na muthenya wa Jumatano alafu muthenya wa Thursday cihanda thaa 2 cia utuku nginya thaa 3 cia utuku na nĩ ũrĩ thoni cihanda cia utuku nginya thaa 3 cia utuku muthenya wa Thursday ndehaga tabarĩra itagwo thũgũrĩ kana wendia aiko kogo kifatana ni ko advertise kana ukifatana to host show tũrĩa kĩrĩa wendagia yo much welcome na muthenya wa Saturday cihanda thaa 2 cia utuku tukacemania muziki radio du show tukacheza reggae raga music. Asante sana sasa mũndũ wa Ngai mũrega nyothe ngeithia yugo igũrũ na andũ athaka mũrega nyothe ngetwo Dani ngoragwo kwa Gĩkũyũ TV njukaga o muthenya wa Monday twina nyarari yakwa na ndona kwina nyarari ingĩ gũkũ ĩno nĩyo tũkaga nayo na nĩ ndona ũndũ ũrege kũrĩa wa Gĩkũyũ TV ũhingĩte maitho nayo no nĩ ndona kũndũ kũngĩ ngũrĩra mwathani mũgocwo kaia mũrathimo mũno na ngĩgocerwo hau wamiugĩra horu Ngai agocagwo handũ hothe nginya hau mũtige ũthiĩ kũ gũtirĩ handũ atagocagwo eke akĩmũgeithia nake akiuga etagwo atĩa agocoi Ngai haya marĩtwa makwa njĩtagwo Triza na nĩ kũrehagĩra Monday debate kuma thenya nginya thaa 5 na ithuĩ ũngĩhinyario nĩ mũthuri nĩ tũmũrũngaga na wewe mũthuri tũkauga ũngĩremwo nĩ mũtumia waku njirani nĩ akũhota wĩka wĩna ũhoro he mũndũ ũremetwo nĩ mũtumia wake nĩ no nĩguo iga ũkaina haha mbere na ndĩrenda rĩrĩ nĩgetha atĩ Bishop ndagĩoke atĩ tũigue he mũndũ ũtanageithania rĩ tu kidogo nĩgetha geithania kairĩtu Saseni naitwa Shaquin Kanyuga kutoka Gĩkũyũ TV. Ukifika hapo reception ni mimi utapata na bado nendeha tafarira ya kuroria show Saturday share thaa kenda nigetha 11 tena bazuwe haha no yo no tukoragwo nake kĩrĩega kĩrĩega rĩngĩ ndĩtagwo DJ Patikei tũkũrehagĩra show ĩtagwo kuroria show o mũthenya wa Saturday kuma thaa 9 nginya thaa 11 acio nĩo maigaga na kulumbu Mũrĩega ambere twara nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Gĩtaũ na ithuĩ tũgĩcirugaga kũrĩa thutha wa kamera ici. Yes
Ucio ni chef. Kana waiga atia? Ni chef wa studio. Praise God. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Peter Kimani, ama PK, ama producer na camera operator. Asante. Makiri na makiri ma muingĩ nĩ magomanĩte itũũra-inĩ rĩa Sila mwana wa Kiambu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu igongona-inĩ rĩa Rosemary karĩa agĩkũngũĩra igongona rĩake rĩa kũrathimwo nĩ aciari ake. Gũkũ nĩ kwa Mzalendo TV, rũcinĩ rwega, njĩtagwo Mũirũrĩ John Mo. Mũrĩega? Njĩtagwo Mũirũrĩ John Mo. Gĩkũyũ TV rĩakoretwo kwa mĩaka 2. Ndĩrathiĩ Mzalendo TV ngoretwo kwa mĩaka 2, no gwa kahinda ka mĩeri 2 ndikoretwo TV-inĩ, koguo thutha wa thikũ cigana ciũkĩte nĩ mũkũnyona kũrĩa gũcoka. Asante sana John Mo. Yes. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njoerai guoko tu okorwo gũtiratura. Nĩ ndĩrona kwĩna andũ maraturwo. Njoerai tu guoko. Gũtiraturwo. Mwathani agocwo. Ndĩmũrehagĩra tabarĩra ya rũcinĩ ya ruoro rũgĩtema, ngamuhe kiugo kĩa Ngai, mũthenya waku ũgatinda wĩ mũthenya mũrathime, mũthenya wĩihũirwo nĩ irathimo. Ngacoka Saturday tũkaririkana andũ arĩa marĩ na mawathe. Na rĩu ndĩ haha twĩna manager witũ na nĩngwenda kũmũnyita ũgeni na nĩgetha oke atũgeithie. Wona Gĩkũyũ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana nĩ mwanake ũyũ wĩ haha. Ona akuhĩhĩte ũguo maũndũ make makoragwo me sawa. Karibu sana. Manager, Mr. Manager. No menya mũnene nĩakinya. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Njoera guoko ũguo. Yes, habari tumakwenda Kamau wa Mwangi, andũ acio othe magweta mauga mani Gĩkũyũ TV, ngoragwo ndĩmarũgamĩrĩire, ni ndĩmarĩhaga. Koguo makiona mathakarĩtio ũguo. Nikio gĩakwa. Aya, Ngai amũrathime na mwĩkĩga nĩ mũragĩra Gĩkũyũ TV. Kinya we Betty. Yes, thank you muno na kari ni murata witu turutanagia wira nake na ni tumwendete muno ni mundu wi munyihia muno ni nyihagia muno itiguo muthome kunyihia itai kunyihia. Yes Ngai murathime na muike wega. Asante sana. Na Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia wakwa. Andu aingi guku gwitu manjetaga Kamau wa Nduka na nderugama giti kia MCA guku Gitaru Ward. Koguo tondu tinaheo ihinda inene ria kwaria maundu maingi, aria maria guku ni ndamuhoya kura cianyu na aria mataria guku ni ndamuhoya muhoere. Ndetiguo nona kuri uguo ni ngumutigana kiugo kimwe, ciana ni kiheo na ni kirathimo kuma kuri Mwathani. Ciana iria mundu aciaraga ari o mwithi ihana ta migwe miingi enyitetwo na moko ma njamba ya ita. Rathimo. Asante. Tumuhurire iruhi agithie. Ndamugeithia ni mwageithika. Njoerai moko manyu na iguru oko ni uranyona. Thank you very much. Maritwa makwa njitagwo Dickson wa Mbogo. Ndimuhunjia ni nguhoya MC ndagika imwe ya muhunjia ni imwe ya muheshimiwa. Njitagwo Dickson wa Mbogo. Kari ni murata wakwa muno. Ndimenyete kari through na Syrian. Na Syrian nake ndimenyete through mamu wao turi na kianini muno. Ni aturugagira kuria girigiri. Ni mutumia mwega, ni mami wa andu aingi na nĩ ngũcokia ngatho tondu wake. Reke njuge niĩ ndĩ kũrĩa Chris City, twĩ kũu na mũndũ ũgwĩtwo Sakaja, tũrahoya gĩtĩ kĩa governor. Chris City nĩ ward, rĩu ndĩ kũu Chris City nĩ ũndũ wa Sakaja arahoya gĩtĩ kĩa governor. Andũ othe maumĩte Nairobi nĩ tũramũhoya na gĩtĩo mũtũhe kura cianyu nĩgetha tũhote kũmũtungatĩra mĩaka ĩno ĩngĩ 5 ĩroka. Na njuge atĩrĩrĩ mwena wa ũhunjia ndungataga na kanitha wetagwo Shalom Grace Church we haria Ngara opposite KIE junction ya Desai Road na Murang'a Road. Njuge nditukite guku muthenya wa umuthi na ni wega to tutinoka mathiko tukire gucokia ngatho. Andu ingi macemanagio mathiete mathiko nyonire coka wititwo haria barabara-ini tukionio ura tuguka ndakena ni coka ucio tondu uronania kundu kurathio kirathimo gutirathio mathiko macoka maingi mekiragwo hindi ya mathiko no umuthi tukire ndu akirathimo. So kari ni wega muno ni tondu wa gutuonereria undu uyu ona ithuĩ twĩke ũguo kũrĩ aciari aitũ tondũ nĩ ũndũ wa magegania mũno. Tũtige kũrekereria aciari aitũ, aciari marakua nĩ kwaga gĩa kũrĩa na mathiko-inĩ gũkarĩo gũgacangwo mbia nyingĩ na marakuire tondũ wa kwaga gĩa kũrĩa na gũkorwo mena mũtũrĩre ũtarĩ mwega. Koguo nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ karĩ atũhete. Kĩa mũico tu handũ ha mũhunjia MC
kuri maundu matumaga mundu ature muoyo ni manana ndikwaria mothe undu umwe utumaga andu mature muoyo ni gutia aciari twina andu matukumaya matarahe aciari au gitio ukona muiritu ni arang'ethanira na mamu wao no na kuria iritu manginyita kinya aciari yao kara akanyita mamu wao akamuinainia tondu ena icokari no anyite mamu wao amuinaine na akamwire mamu usinichezee undu ucio ni tumaga mundu atinie miaka yake muno guku thi koguo ni twirute gutia aciari aitu aciari athuri aciari atumia na tondu wa kumatia ni tugutura miaka mingi ya kirathimo na yogima wa mwiri kaija murathime muno ni undu gwamite gite kia MCA kuria theta ndahoya andu aria me haha theta mundu wa mbere ndona betie haria ndahoya kura yake andaiga ni thengio gunyitirire. Thank you. Wapi makofi ya mheshimiwa wetu wa Nairobi wetu. Haya, asante. Mugeni witu wa gitio Rosemary Kari na maito awa nyothe mukite undu mwe na Bishop wa Weru na nyothe muriega. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Na hende ciothe Gaithi ucio ngio mwire na wagithio ni Kongo Smart ka Wanjiko. No wagithio ni Kongo Smart wa ka Wanjiko. Mwire ikaria. Ikaria ga. Gitagwo Kongo Smart wa Wanjiko andu akia mwangi marauga niko marenda. Ndinoka hane tondu wa kuhoya kura tondu guku tikia mwangi. Ithe tiguo. Ndoka hane undu wa gitio kia Kari na maito kundu guku ndire mugeni ne ngurikara kuhindi twokite gucera haha utuku. Na maito tukiria kamucere gaku kari kega muno. Nguririkana ni gugotharana twagatharanaga. Na mundu gwitwo Bethias haria na aria angi makire ku hindi iyo. Njuge ni wega muno ikinya riri uronia andu no toguo kurerwo mundu wothe wina muciari ni wega mukarora aciari anyu riu mari muoyo kana tiguo nie ndi umwe wacio mauga na arikorwo aitu me muoyo nigetha tumarore ni mutige na ciugo nyendete muno thiini wa thimo 22 kamuhari gakana ndire muhunjia na ndire muteti ndi mutongoria ndugamaga giti kuria korote tu kwega biu ndugamaga kuria kia mwangi Gatundu South thimo 22 kamuhari gakana yugaga ati gwathikira mwathani na kwinyihia gutumaga mundu atonge ateo na ature matuko maingi ni ati ungienda thi ino ni na apology ya mundu mwe witu no ndireciria ahota gukanaga guka ne gukinjira nigetha ngwire uria njira niguo Ngai wa murathime na muike wega riu na hingo ciothe thank you so much tore mheshimiwa Kongo Smart ruhiro wega tore mheshimiwa Kongo Smart ruhiro wega Godho ukogeithia andu Godho ni haire bori mai muriega mari twendetagwo Godho wa Aunt Jemima na ni last born na nimefurahi sana kukuja hapa na kaya murathime na wenye wanauliza nimeshatoa mattress ndio maana niko hapa sawa sawa nashukuru asanteni asante sana nigetha tuhinge gibindi kiu wega njera-inĩ citũ na wathire ku Kogi wathire ku nduonekanaga rĩ inipu nĩ mũgeithĩka inoro hwaĩ-inĩ Kari nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ thiĩi mũgaceragĩre aciari mũhũthia wa mohoro macio mangĩ thiĩi mũkaigue mũciĩ nĩ mũgeithĩka nĩ ndakena nĩ gũcera gũkũ na mũno makĩria Kari gũtuonia kwanyu thank you so much Bishop Jeremia wa Weru nĩ ũnyitĩrĩire iheo nyingĩ mũno kwatukira kuria gwa Gĩkũyũ TV hũrĩrai Bishop Karuge kega na no twakĩrĩ nake kũu na Bishop akiuga anjigĩrĩra kĩrathimo thiĩ o gũthiĩ rĩu kĩrĩa tamenyaga nĩ kũranwo tũkũranwo nake piũ na tũkĩrĩ kuo thank you so much Kari nĩ mũrata wakwa akĩambĩrĩria gũtangatha ndarĩ ho na nĩtũrutĩte wĩra nake mũno makĩria rĩu niĩ njethagira aciari andu ao aria morite ciana iria ciurite ngaciuria atiriri riu weri kuma oima kwanyu ri miaka 10 ri wathire ku
na ngakorora andå arä a maitå menjera kwĩna andå aingĩ menjera marathĩnĩka mena mathĩna maingĩ ngathi kũrora andũ acio menjera thĩinĩ wa tabarĩra ya njera-inĩ citũ na andũ arĩa mena mawathe ngamarora nĩ tondũ nao nĩ tũbatiĩ kũmahe hope thĩinĩ wa tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũcemanie thĩinĩ wa wathire kũngĩcokia mũndũ worire mĩaka 16. Thank you so much. Ngai witũ mũrathime he mwanake tuoka nake makoretwo makĩruta wĩra na Karĩ na MC ũngĩnjĩtĩkĩria no kĩa mũgeithie. Ngai witũ mũrathime njĩtagwo Simon Kibe. Okay, abotiga. Tore Simon Kibe rũhĩ rwega. Na nĩ wega. Thank you mũno Simon Kibe. Thank you. Nĩ rutaga wĩra mwega. Omani rutaga wega. Thank you so much. Kawĩra kau no remwo na inoro remwe kamucara no Ngai. Mũndũ witũ ũrire mĩaka 10 ũkamũcokia. Ngai ũcio nĩwe ũrehaga wĩra ũcio. Tũtikiuge mũndũ ũyũ arathimwo. Oye moko maitũ na igũrũ tuge abarikiwe. Abarikiwe. Ũcio wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wĩra ũkĩrĩte mũcara. God bless you. Karũhĩ kega. O nake rĩ auga rĩtwa rĩake na Gĩthweri tondũ auga na Gĩkũyũ. Haya mũrĩega tugeithania yũguo nĩ ngatho cia mwanya mũno ndikwaria mũno. Nĩ njĩtagwo Duke Kĩmani wa Magui na nĩ mũiguaga karĩa gĩtwo Duchess na itarĩtie ũhoro wĩgiĩ Karĩ MC tu he ndagĩka 2 ĩmwe tu. Thank you Bishop Jeremiah Waweru hĩndĩ ndokire Gĩkũyũ TV nĩ wanyitire na njĩra ya mwanya. Ngĩambia gũtangatha ndathiĩte Gĩkũyũ TV ndĩ bundi wa thitima na ndereba na Bishop akiona kĩheo gĩakwa akĩnjia nyethe gĩbindi kana nyethe rĩtwa rĩa gĩbindi ingĩka ngĩũka na rĩtwa haha kwa haha. Bishop akiuga rĩtwa rĩu nĩ rĩega na akiuga rĩthio nĩ ya. Thank you Bishop Ngai atũre kũrathimĩte. Twathianga na mbere ngĩambia gwĩka gĩbindi na ndĩ wika gũgĩkinya handũ gũgĩtuĩka nyetherwo kairĩtu ngĩreherwo airĩtu 3 ndareheirwo Karĩ na airĩtu angĩ 2 na rĩrĩa twaikarire nao ta wiki ndaugire gwĩka gĩbindi na Karĩ na hau nĩho haha kwa haha rĩo kĩrĩa rĩkĩmenyekera. Ũguo nĩ ngatho mũno na ndarutire wĩra na Karĩ kwa ihinda na Bishop na nĩ ngatho mũno. Ngai atũre kũrathimĩte Bishop. Karĩ nĩ ndakenire tũkĩruta wĩra nawe na tũgĩthiaga ũguo na mbere nĩho hokire rĩtwa Duke Duchess. Ũguo marĩtwa macio rĩrĩa ndokire ngiuga kana rĩrĩa gwatuĩkire ndĩretwo Duke Karĩ akiuga ndangĩtigwo na thutha akĩanjia gwĩtwo Duchess. Nĩ ngatho mũno. Rĩu Bishop Ngai nĩ agĩthiĩte agĩtũrathimĩte na nĩ ngenaga ngoragwo kũrĩa kwa Wega TV na ndakinyia ngeithi. Karĩ nĩ mũrata wakwa kwa ihinda na ndacokia ngatho mũno na mũno makĩria ona ũngĩkora kwa Dama Mobile Spares tũgathondeka thimũ citagwo mobile therapist. Yes. No tiga advertise wĩra haha we. Nĩ tũhũre wa Magui rũhĩ rwega tafadhali. Bishop ona ingĩ nona Bishop nona gaka kairĩtu mandakahe matiri mũndũ ũngĩ ndĩrahe we ona ndigĩkũhe thaa ici no aka Bishop kairĩtu gaka tũkahũre rũhĩ rwega na gatũ surprise na kaũndũ karĩa karenda kuga itiguo. Praise God. Amen. Matheni agoshwa njĩtagwo Grace Jogona. Karĩ is my cousin. Ni ndĩmuonagĩrwo TV-inĩ and rĩrĩa ndaranjĩrire nĩ tũkũ-meet live and direct ndauga no nginya ndĩmũ-dedicate poem. All over those one question to ask. Just one. Give me a task to ask a question. In front of you is Grace Jogona, ready and happy to present to you a poem entitled Cousin Karĩ. Oh yes. So sit back, relax, and tickle your colors. Dear Cousin Karĩ, on this special day, I pray that your faith is firm and bending walk with God in every way. Receive His blessings without ending. I want to let you know that you are an amazing pillar in our lives. You are the biggest gift that we can ever have. Having you as our cousin is truly a blessing to us. You are the biggest gift that we can ever have. May God bless you with more wealth, health, success, and joyful moments in your life.
And may He keep bestowing upon you and your family. May He pour His amazing grace upon you. And I pray to God to give you all the desires of your heart. Thank you. Niĩ marĩtwa makwa ndikũhũthĩra pastor ũmũthĩ. Ndĩrona my boss harĩa. Niĩ njĩtagwo DJ Junior the Hindi na kĩhunjio gĩakwa gĩthiaga ũũ. Alright. Asante sana. Na ikiwa hapa bishini kwa stara moja maridadi tena zaidi. Ndũkanageria ũguo rĩngĩ. Ndũkanacokere. Ndagende sawa mũnene. Andiko yaku arũgama hao gakiranga rĩngĩ kwaria. Ndakire mũnene. Thank you. Na ikiwa hapa bishini kwa design moja maridadi tena zaidi, hakika naona watu waliweza kutokelezea kwa design moja maridadi tena zaidi. Na baada ya kuweza kufika area zenyewe hizi, Rozi unaenda kudunya wira. Haya, niĩ tũcemanagia kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV o mũthenya ciehanda thaa 4 cia ũtukũ na Mwathani amũrathime. Asanteni. Ni kwenye harakati za kusota. Wana muthira mutumia ndona harega. Wale ndakuona we. Rĩu mũndũ wĩtwa Timo nĩ ihinda rĩaku na band. Thank you. Wapi makofi ya Pastor Shege Wawili. Thank you so much. Na Shege Wawili ndio akakole kwa pamoja. Makofi makofi.
mwere kirathimo gĩbata makĩria kĩrathimo kĩa Ngai amwarĩrie tondũ wĩna kanua makĩria kĩrathimo kĩa Ngai na ningĩ makĩria mothe kĩrathimo kĩa mũciari ta mũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ mũciari amwarĩrie tu gĩikaraga thĩ ũkamwĩra have a seat and you tell me do you have a mom, do you have a dad wĩna ciari ta mũria wĩrĩga kũmarora rĩ ndũkamũconokere wĩrĩga kũmũrora rĩ na rĩa maratuona online ona nĩ ũndũ mwega mũno wa gwĩcagũrĩra gwata ningĩ gũkenerera mũno hena ngari ĩhingĩte bara nayo ngari wĩharĩirie ĩra ũcio ũngĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kiugo kĩa Ngai no mwĩre mothe nĩ magathira no kiugo nĩ gĩeka atĩa nĩ gĩgũtũũra tene nginya tene bona asifiwe ũndũ ũrĩa ũkũhandwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Karĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai ũndũ ũcio nĩ ũgũtũũra haleluya ti ũndũ wa kiugo kĩa mũndũ ende nĩ kiugo kĩao kia Ngai. Koguo ladies and gentlemen, ndĩna mwĩharĩria nĩgetha tũkaribishe ndungata ya Ngai. Are you ready? Are you ready? Rĩngĩ tura magũrũ maku. Reke ngwĩre maguta kuoneka ta ũraini na nona ũrĩa magĩte goro maguta kuoneka ta okay. Rũgama ũguo tũkaribishe ndungata ya Ngai na makobi mega ma kĩrathimo. We ũĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na akahingia. Ũngĩona mũthenya wagĩrĩte ũũ nĩ hinya wa mahoya. Ũngĩona mũciĩ ũthakarĩte ũũ nĩ hinya wa mahoya. Andũ aya nĩ moĩ Ngai kuma kĩambĩrĩria. Wapi shangwe na vigelegele tumkaribishe Bishop kwa makofi mazuri. Karibu sana mchungaji. Karibu sana. Oh haleluya. Asanteni, Mungu wabariki. God is good. All the time. All the time God is good. Amen. Na mweke wega. Amen. Na mũtũrie makĩria. Na wadumishe zaidi. Na mweke wega. Na pia watende vyema. Before jete ule mwa gũkũ rũcinĩ. Yes. Na atinda gũkũ. Yes. Kajim. Ndona my sister we haha. Before jete kabla Kajima itwe kuna dada ako hapa. Mama kuba kuiguru. Nyosha mikono yako juu hivi. Jehova nĩ wa kĩgũgũna. Amen. Kũrathima na gwĩka wega Ngai. Amen. Mweri wa mũgwanja mũndũ wothe ũcio thĩ witũ. Amen. Ũmũrathime ĩrĩ wa kĩgũgũna. Amen. Mweri wa mũgwanja wothe wĩ gũkũ Ngai. Amen. Mũciĩ wake wagĩrĩre. Amen. Maũndũ make magĩrĩre. Amen. Mũciĩ raini yake Ngai. Amen. Kuma ciana nginya kĩrathimo. Amen. Kĩa nyũmba school fees. Amen. Mũndũ wa ithuĩ itwa Nazarethi. Amen. Maũndũ make magĩrĩre wa Nazarethi. Amen. Eheria roho wothe wa thĩna. Matikũrĩra rĩngĩ. Amen. Kuma itharĩ Ngai. Amen. Twarekereria mbeca ciaku. Amen. Iwe ũneanĩte. Amen. Kĩba yaku mũtũra muoyo. Amen. Gũtirĩ gĩconoko. Amen. Nyũmba cirĩhĩke. Amen. Cirĩhĩke Ngai. Amen. Kĩba yaku ithe witũ. Amen. Na wothe mũrwaru kuma itharĩ. Yes. We nĩ gũkũhonia Ngai. Amen. Tũtingĩhonia. We nĩ gũkũhonia. Amen. Jesu. Amen. Tũtĩkia. Amen. Tukire hivi. Tuketi chini. Nĩ kũrĩ megũkũ. Kuna watu wako hapa. Maigua message ndeke mwe. Wako hapa wasikize ujumbe dakika moja. Ndeke. Karibuni. Niwe ndeke mwe. Niĩ ndeke ithano gũkorĩkĩki. Bwana asifiwe. Naitwa njĩtagwo Miriam Martin Ndĩmoini kana nyina wa Karo. Karo Katru nĩ kairĩtu gakwa na he ũira ngwendaga kũruta tondũ Karo Katru ge kairĩtu kanini nĩ twathire kwa Bishop gagĩthi kũina kuo na hĩndĩ ĩrĩa kainire Bishop nĩ arutire ngiri 14 akĩnengera Karo agĩcoka akĩmũigĩrĩra moko akĩmwĩra arĩ iguĩkaga thĩ yothe na bũrũri mũgima noguo nĩguo kũhanĩte. Koguo niĩ ndauga atĩrĩrĩ no nginya ng'ane Bishop thaa ici e muoyo tondũ tũtirĩ twahota kuonana nake. No ndirakua. Ndarakua no nginya njuge mawĩko ma Ngai na Ngai akũrathime tondũ nĩ tuonete hinya wa Ngai. Amen. Thengiũ. Akũrathime. Amen. Eku. Gatinoko no nĩ gegũthiĩ kũrĩa evening. Ngai watũndi. Amen. Bariki sana. Amen. Thank you makĩria. Asante zaidi. Ngĩrĩkia twĩna
My brother. Bishop akimaliza tuko na ndugu yetu. Atidaha. Ameshinda hapa. Na nwega tondu wa wira waruta. Yes. Na ndamenya wira igongona ni Sunday. Dina kuri eti. Roga maharia. Good. Roga maharia. Usoke ukio. Usoke viriki. Ndurakinya aiko ndurakinya tutigakinya ndakinya koguo ni ukije mwisho na mwisho thank you tutigiri ni Jesu de mwisho soka ni kile mwisho sine biaisi thank you muno biku ndamugeithia ringi murega mwathani agocwo na gitio kia bishop ndamwitira igongona riakwa rĩa gũcokia ngatho gwitũ mũthenya wa Sunday kuma thaa thita tugakorwo kũrĩa gwitũ nĩ Mang'u kunde kwa tugakorwo hau Mang'u Primary Grounds hau niho tugakorwo kuma thaa thita nginya hwainĩ ngai mwe amũrathime nĩ mwoka na gũtirĩ marĩhi kũingĩra mũke tucokerie Ngai ngatho nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire amen nĩ thĩinĩ wa Thimo 22 thoma thĩinĩ wa Thimo soma ndani ya Methali 23 22 tuanzie 22 agocwo Ngai amen ũgĩũkĩre o nawe simama pia wewe turathoma thĩinĩ wa Thimo 23 kwambia 22 na kiugo gĩkuga ũũ thikagĩrĩria thoguo mũgũciari thoguo mũgũciari na ũmenye gũkarurũka nyũkwa ndĩrenda kwaria ũhoro wa karĩ ũngĩrĩha thikagĩrĩria thoguo mũgũciari na ũmenye gũkarurũka nyũkwa na atuĩka nĩ mũkũrũ iguĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma angĩkorwo thĩinĩ wa mamu wanyu nĩ mũkũrũ nĩ wega ũthikagĩrĩria roho wake kana kiugo gĩake baba wao etagwo thoguo thikagĩrĩria thoguo mũgũciari eke ngwĩre nĩ gũtherema nĩ ũgũthiĩ nĩ gũciara nĩ ũkagĩa indo ciaku no nĩ wega rĩrĩ ũthikagĩrĩrie mataro ma ciari aku mũndũ wa mbere tũrwo nĩ rĩrĩ nĩ baba wanyu na mataro mega mũno mami wanyu mũirĩtu nĩ wao mamu wao tondũ rĩrĩ acha gũtarwo gũtarwo kĩ no nginya ũthikĩrĩrie mataro make karĩ eke ngwĩrĩ tũka kwa mamu wanyu ciana ciaku eke cikanoka gwaku amen ĩno ĩtwo ũmũthĩ wewe wega nĩ warĩkia kũrathima kũrĩ gũkire gũgũthekerera kũrĩ gũkire kuona wĩka atĩa karĩ thimũ yakwa hetwo ndeto ciaku nyingĩ ona gũka kũmathĩra wathikũ tũinũka ũtiri andũ mane kũrĩ Ngai amen kũrĩ matarĩ mona mbica yakwa rĩu kuma rũciũ nĩ niĩ ndĩratĩti no rĩrĩ macio ti nĩ harĩ kĩrathimo kĩa mũciari ũrĩa amen na gũtigĩrwo kĩega ta mwana agĩthika mũciari gũkĩra mũciari athike mwana mwana agĩthika mũciari ruo no mũciari angĩthikwo nĩ mwana wake nĩ magongona ma maithori no mũciari angĩthikwo nĩ mwana wake nĩ gũkũra agakinyia mĩaka 100 nĩ gũkũra akũraga no mwana thĩinĩ wake nĩ maithori no nyina nĩ akenaga ndathikwo nĩ mwana wakwa tĩa mũciari tĩa
thoguo na nyukwa toguo tia maundu mothe maria manakwira kuri ndu manaria nduri wa mucio uyu tondu wi mweru acio angi othe ni airu we wakwaria githuku no acio angi maragia gikamba no ri mwana uria uwi ohoro wa Ngai athikagiriria language ya nyina wendo ukimenya kuri waumire no mamu wanyu we uwi kuria waumire nyono nyina no uwi kuria mwana aumire tore joe ni kumagara tore kira iko makedia guthia America amen dogo derema amen na America ti issue hey my brother mutana kitago afro ona ge aiki akiba mu maguku magui makoni okimatino ka todo wau ko to ri o rui matikioka amen no amoni ye gotia uciari gotia kigongona gotia mucii ero coki onorura wikendi thiurore aciari ona worura wikendi thiucaria aciari ucarie bata amen ndukanyene tandu akimathikire marathikire mamu wao andu mabangire kaundu mathikire mami wa mundu nie njui akwire muthenya wa Sunday airikuo Tuesday makeithe acio angi aya aciari me bata amen na wothe ukire guku amen agutia na gitio amen mweri wa mugwanja amen gutirire wake kuma ira riri nagakwira kuma ndokire kwanyu ndiendagia kindu ndina ngari yakwa ndiendagia kindu ndina muci wakwa mutumia athiete ninacokire maitho makomorite ni manjie kuhona nda yake akurite nianyite we kirathimo awina ndo bata amen ino ekari rogoma ha wirore andu aya rogoma ha marore wa makoma kwiguru me marathimo ni Ngai rathimo yi ne nduma amen agoco Ngai amen aya otoguge gwika ne kure manyitetwo ni magongona makanyitwo finance kuri marata gona me haha kuri magore mekorora ku tekera ithi na mudekere ikorogama ko thikagiriria thoguo muguciari uthikiriria baba muguciari na umenye gukaruruka nyukwa no ekekwe baba ikwenda muno oi ni sawa mamu wanyu tuthie na atuika ni mukuru ona iko ni mukuru atia ucio ni mamu wanyu ona iko ni mukuru atia igurire uhoro wa ma thank you kioe na igurire uhoro wa ma na menya gugacoka kuwendia thank you amen igai ritendagio amen wena kumenya oma uria caba fafare ukurathima mamitaguo amen no nduke ndukendi urigithathi waku ni kuri witikio na uburi ni kuri witikio nake na uburi bas uburi ndoka he baba ndi muhia no wehia tike kirathi kirathimo
okubulira ando makwapule ando ike hato kinyete ni kwapura ero chogi ni kwapura kumo movi mapure ezuiketia twapure mahoya oru na ithuĩ tũkĩra Jehova mĩguĩ yao ũcio mahoya ĩmacokere ĩra ũcio ũngĩ kwambura nĩ kũrĩ mũndũ wonaga ngari yaku he mũndũ wonaga visa yaku he mũndũ wonaga ũthaka waku agakwĩra maũndũ matiganĩte agatiga ũkĩrĩra otoguo Ngai adehe mũciĩ ũyũ amen arĩa marota mũciĩ ũyũ amen marĩkie mĩguĩ ĩrocoka kũrĩa umĩte ĩrocoke nĩ kwambura ĩrocoka magongona maikia marocoka dabo mathĩna maikia marocoka dabo amen wewe wewe ubarikiwe niguo the Bible say no kwa wamenya kwĩ bara ingĩ cia kĩroho oh yes kũrĩ andũ matakomaga nĩ tondũ ngari yaku niguo he andũ matakomaga oh yes nĩ ũndũ wa ũthiũ waku niguo kũrĩ andũ matakomaga nĩ ũndũ wa ũthiũ waku niguo ĩno kũrĩ matakomaga niguo nĩ ũndũ wa mwana waku no rĩrĩ yes Ngai andeithie amen we Ngai agũteithie no niĩ hakwa oh yes nyambura amen ngwambure amen nyambure ngwambure ciamburane kĩroho yatũgĩte mbara amen ũũ mwana nĩarĩkia oh yes kũrathima amen na nyina amen ire itũra kũrĩa mategũkoma rĩ itũra kũrĩa mategũkoma nĩguo gĩtũmi nĩkĩ mwana tũtetigĩtine karĩkia oh yes mwana arĩkia manĩguo mĩguĩ yake aikĩrĩrio oh yes wothe wanahoya ũru amen ndamĩcokeria amen awashindwe sana mathĩna yes nĩ macoke amen ironda nĩ icoke amen magongona oh yes nĩ macoke no nginya Ngai atĩke amen Mikaya aimura Mikaya au aimura aturaga mũnabii amen no nĩ kũrĩ anabii marĩ magana mana matũrakwa Ahabu nĩguo makĩra Ahabu atĩrĩrĩ yes harĩ hothe wĩthiaga no nginya ũhotane ndiramaka bũrũri wothe ũhiana atĩa nĩguo no rĩrĩ yes niĩ waikie mũgui mũgwanja ĩgacoka waikia 30 oh yes ĩgacoka waikia gĩkuũ ti mwana nginya cocu wakuĩte akariũka karĩ nĩ ngatho na family cianyu ona oki kuma barabara ciothe na bũrũri wothe social media nĩ njega makĩria nĩmenyaga maũndũ ona makamenya nĩ kũrĩ maũndũ matiganĩte we no ũriguo no wekĩra bundles ũkamenya tũkire nĩ kũrĩ mwanake waragia thĩinĩ wa social media mwega mũno na aragia ũhoro wa aini a nyĩmbo ega piũ rũcinĩ ndoka kana ndakinya nĩ njĩragwo nĩ secretaries ngerwo maũndũ matiganĩte ũrĩa kwerwo nĩ thiaga thĩinĩ wa TokTok no nĩ njĩragwo kwa hiana watira nĩ ndithia
Ando ha guthi ya mahoya. No de mani jira goro watinda. No ni de pio kuigwa ore kora ngabere. Tunegere adwa social media gitio. Amen. Domniki. Dami hoya. Thirikari igirire manegero marua mayo events. Tukete kia mako oroka. Manegero license. Oh, dari yai oka sika huyo. Ago so Jehova kai. Ero sioge no wega social media enegero license. Odu wode. So me ka vega? Amen. Namoturi. Amen. Namose wega umaga namose mi shumaga nakoe mi shumaga namose wega umaga namose Mudenya tayo Mudenya tayo Gaine mwega Gaine mwega Muhuja tayo Muhuja tayo Gaine mwega Gaine mwega Gaine mwega Aratataya Aratataya Gaine mwega Gaine mwega Sawa ha pastor to family na friends shakare ndarehe kare tondagioke waika mbere ya madhabahu Ngai amurathime na mwike wega ndenda muine o ringi o hanini Ogana Bishop goko muthenya uyu ni munene Ogana Bishop goko muthenya uyu ni munene Tuimbe wote Ogana Bishop goko muthenya uyu ni munene Ogana Bishop goko muthenya uyu ni munene Etuthie na mbere Hanini muthenya uyu ni munene Tucoke thutha Hanini muthenya uyu ni munene Tuinamirire muthenya uyu ni munene Ogiona gikuyu goko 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 muthenya uyu ni munene Tuthie na mbere Hanini muthenya uyu ni munene Tucoke thutha Hanini muthenya uyu ni munene Tuinamirire muthenya uyu ni munene Ogiona wabugo goko muthenya uyu ni munene Ogiona wabugo goko muthenya uyu ni munene Ogiona wabugo goko muthenya uyu ni munene Ogiona wabugo Tushangirie Tuthie na mbere Hanini muthenya uyu ni munene Tucoke thutha Hanini muthenya uyu ni munene Tuinamirira Amen. Tukiuona. Amen. Ndo wakuida ito wake o. Amen. Ni family. Amen. Jehova toto moyo. Amen. Ni akaijo witu. Amen. Sefe yako. Amen. Ni yake. Awa. Amen. Kale bala. Amen. Mama holia. Amen. Safawa. Amen. Amen. Aniko. Kukawa. Amen. Katawa. Amen. Anogia bebeka. Amen. Okuna jata. Amen. Kwena jata. Amen. Kwena jata. Yaudro haya. Amen. Kwena jata. Kwena jata. Amen. Rekio maholia. Amen. Kwena jata. Amen. Kwena jata. Amen. No bara. Kanene godi. Atigo kwa. Odereme. Amen. Wado kwedete. Amen. Wado kwedete. Amen. Akwererie. Amen. Wado kwedete. Amen. Thank you guys. Jehova wa tere. Amen. Do manga dugota. Amen. Do manga dugota. Amen. Halo hena doli. Amen. Ene kama odali. Amen. Okere ohonokio. Amen. Jehova kiuga. Amen. Odali we fata. Amen. Odali we fata. Amen. Mahorio odali. Mahorio odali. Amen. Thank you. Ni wale twaria ithe na ria mwana na ria mwoguthi. Nie ni
kwehereirie na ngakuohera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo ũndũ wothe Ngai ũingĩkongirikana itekũririkana waneka mũũru ngĩrakara kana ngĩigua ngoro yakwa ũru nĩ ndoria Kristo akuohere na gũkirĩrĩrie na ũthothere mana thakame ya Kristo hĩndĩ ciothe ĩgũthiũrũrũkĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ ndahoya. Amen. Ndakuhĩtĩria na ciugo na ciĩko ona kana gwĩciria nĩ ndahoya ũnjohere na ngoro theru na ũndathime ũnjohorithanie na maũndũ mothe mangĩkorwo rĩngĩ manakorwo me gatagatĩ witũ tũngĩririkana na tũtegũririkana na niĩ Baba nĩ ndakuohera o ũguo wanjĩra akorwo wanahĩtĩria nĩ ndahoya Ngai ũrĩa wohanagĩra akuohere na atũrathime ithuothe hamwe. Amen. Nĩ ndoka mbere yaku mbere nĩ gũkũhoya ũnjohere mawĩra marĩa mothe rĩngĩ ndanatuĩka rĩngĩ ndanaria rĩngĩ ndaneka rĩngĩ ndaneciria ndahoya ũnjohere na niĩ angĩkorwo rĩngĩ ndakũhĩtĩria nĩ njũĩ ndĩrĩ mũthingu ndamĩhĩtia ndanauga ndaneka na ndaneciria ndoka mbere yaku ngĩkũhoya ũnjohere na ũndathime. Excuse. Unachukua video nitaka kuonekana gaide hizo zinahitaji haya ucione heho rutania duve ino tondu kari waciarwo nĩ your mom and your dad nĩ makũhumbagira wega nĩgetha ndũkanyitwo nĩ pneumonia ega. Wow, this is amazing. Mom na dad wa kari mũtiraiguaga heho inyuĩ mwahumbĩrire kari wega rĩu nĩ inyuĩ mũhumbĩra rĩu mũrĩiguaga ũrugarĩ ũguo. Haya bedsheet mũkĩrai baba githĩ ndũraigua ũrugarĩ mama ũraigua atĩa ũraigua wega rĩu niĩ ngwenda kairĩtu gaka karũgamĩte o hau ũkarĩria ciugo igĩrĩ ithatũ cia kĩrathimo nĩgetha kanyita mbeca ũguo itikahorokagĩra gũkũ moko. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũririkana gũka na wagĩrĩire ũrugarĩ onawe ũtura na ũrugarĩ maũndũ maku mothe magĩe ũrugarĩ ũiguage ũkenete nĩ ũrugarĩ ũrĩa wĩnaguo ũyũ wandehera mũthenya wa maũndũ maku mothe maragĩrĩra Ngai akũhingũrĩre mĩrango akũhingũrĩre njĩra ciothe kũrĩa kwanahingana kũhingũke mũthenya wa nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ. Amen. Wow, tũrĩre mama kofi mega ciugo njega cia kĩrathimo baba rĩu na gĩkeno kĩu watũhe ona ũrakĩa na gĩkeno kĩu ũkona ndĩkĩona ciana iria ikagĩa ũkagĩa ciana ona iragwĩka oro ũguo ona mũkũndũ maita ona 10 gũkĩra ũguo weka ndĩkĩona indo iria ũrĩthũkũmaga ũgĩcaria ikeyongagĩrĩra ndĩkĩo hotanage maũndũ-inĩ maku mothe na rĩkĩo ũndũ wothe ũkahoya Ngai Mwathani agakorwo agĩkũhe na ĩkĩicokia mahoya maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Amen. Gemi tamutaraga. Gemi mutiriga gemi andũ Ngai nĩ kari ũturetia maru o hau onawe. Ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũgĩa ciari ta inyuĩ
ukinyonia makinya ma kanitha, ukinyonia makinya mega, ndi muiretu murungaru, ndanehia, ndanakuhitiria mami, ndanakuhitiria baba, mwana njohera, ona ringi ndaneciria, ndanaria, ndaneka ciugo cingimurakaria, no ni ni uyu mwarerire ndikana kanini, ndanarwara mukandwara mathibitari, ndaneka maundu maingi muno na mukani understand. Ngai uria urathimanaga ndahoya athie na mbere kumurathima, ngamucokeria ngatho Ngai ucio ni kuhia ciari ta inywe, ni munyendete na mumenye ni ndimwendete muno muno makiria, nikio ndiratwire itua ria guka. Mwandathima ni ndamukira kirathimo kiu na ni thank you muno makiria. May God bless you more and more and more, and thank you so much for everything. Mwana ndihira school fees fafa na mathina maingi ugakomba, twambiririe nyumba ya mabati na haria ikagwagirwo ni miti, twarugaga waru tugakua waru theri mami, oni uyu muderete na thina muingi muno muno makiria. By the way, that one I know, a lot of sacrifices. Fafa ndi mundu mukenu na ndiratwire itua riri ndirera Ngai athie na mbere kumurathima, muthie na mbere kwamukira irathimo iria Ngai nderire. Ni ni uyu ni nie wanyu uria muonaga kuria na ni ndimwendete muno makiria. Njukire mundathime na ngikorwo ni ndamuhitiria ringi ona nduri wanjira baba, ringi mami nduri wanjira, mundekere na mundathime. Thank you so much. Amen. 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 Asante. You are blessed. Amen. Amen. Karero is blessed. Muture wake ugie urugare. Wapi shangwe na vigelegele wewe. Na nyoka kekigere emwedro na nyongo. Na nĩ igereirwo nginya mbeca. Na kare ngona haha nĩ uthondekete kiondo kĩihũrĩte mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda. Rĩu ũũ nĩguo ũtahanaga ũhana ũmũthĩ. Amen. No hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo mamu wanyu no kĩambia kũrerwo nyũngũ ngĩmĩo wambie kũmĩthondeka kũmĩũmba nĩgeragĩra process nditũ na process very painful nĩgetha ĩtuĩke molded ũrĩa ũrona keki ĩno ĩmoldĩtwo. And I believe aciari aya nĩ makũmoldire maka-instill character, maka-instill respect, integrity na values cia mũtũrĩre thĩinĩ waku. Rĩmwe nĩ wakunyagwo karakara bavanyu yako gũthũkĩrwo kona ta kũmenete no kĩrĩa ekaga ũũ nĩ gũkũmold akũmoldaga nĩgetha ũtuĩke kĩndũ kĩega, kĩndũ kĩangĩendeka, and that is what you've become today. Na nĩ njũĩ keki ĩno ũthondekete ĩno ya nyũngũ ũrĩa mami wanyu ũrĩa baba wanyu athiaga na kuu mũgũnda akarĩma agoka na ngwacĩ, agoka na mbembe, agoka na ndũma nĩgetha kĩrĩa gĩkũrugwo riko na arĩ kairĩtu wake kahũne na arĩ kairĩtu wake gathiĩ thukuru na twana tũrĩa tũngĩ mũciaranĩirwo natuo na ũkaigĩrĩra mbeca igũrũ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nyũngũ ĩno ũrehire ũmũthĩ mũciĩ ũyũ gũtikaga kĩndũ. Nyũngũ ya mũtu ya mũciĩ ũyũ ndĩkahũa, ona cuba ya maguta ya mũciĩ ũyũ ndĩkaniara, tondũ haha thĩinĩ wa nyũngũ githĩ ndũigĩrĩre mbeca nĩ cia kuonania kwĩna kĩ increase and multiplication and supply thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Haya kare I appreciate you, Mom and Dad. Tore aciari aya rohero wega. Haya, eno nayo nĩ kari ũgũtũthomera eno ya kĩondo na kare tondũ niĩ nĩndatarĩria ĩno na we ũtwĩre ũracagũrire keki ĩno ĩthondekwo na kĩondo nĩkĩ. Thank you so much. Nyambe thome njuge God bless my parents. Aya nĩ aciari akwa arĩa manjiarire makandera na no manderaga na makahe advice tuikaranga ũguo ngamahũrĩra thimũ tukaria mũno na nĩ ndĩmendete mũno. Kĩondo gĩkĩ ndĩrathondekire nĩ tondũ nĩ ndamwĩra nĩ twarĩaga waru theri
waru the literary cietagwo furufuru tu waru tunini tu furufuru aria moĩ tu firifiri nĩtuodaga thukuru ndũraru ĩrĩa mũhĩtũkire hau no tondũ Ngai nĩokire na agĩtũrathima ona tũgĩthama nyũmba ya mabati nĩ ithuaya Ngai agĩtũhe more colors waru ĩtheri ĩna kala ĩmwe ya brown ĩtarĩ thige no yathigwo ĩkoragwo ĩhana whitish no tutionaga nginya mbeca cia kũgũra nyanya kana gakarati kana dania no Ngai nĩatũrathimire nĩkĩo ũrona green ĩno nĩ mboga nĩkĩo ũrona kareti ĩno nĩ nyanya ĩno nĩ karati ici tũtũ nĩ tũminji nĩkĩo kĩhana tarĩ gĩtumbĩ rĩu ĩno nayo nĩ waru ĩkuĩte no ũrĩa gĩkĩnene nĩkĩo ũndũ gĩkuĩte wendo mũingĩ mũno na gũcokeria Ngai ngatho ĩno nyũngũ nayo yes nyũngũ nayo baba nĩarĩhaga school fees mũno makĩria ngĩthoma nursery school ngĩthiĩ primary school na ngĩthiĩ high school na ngĩthiĩ nginya college o ũyũ mbeca tũtiũĩ nginya nĩakombaga ona mathirĩ anarĩha maingĩ mũno no ciringi ĩyo rĩ Ngai ndakĩmũrathime nayo nĩkĩo ndĩrathondekire nyũngũ ĩyo dedicated to my dad na kĩondo gĩkĩ nĩ ũndũ nginya mami anathiĩ thoko thoko anathiĩ haha wangiĩ amũkĩra yes amen ndigagwĩta rĩtwa tũmwĩrithie na ndikamũtengũrana rĩ ndĩmwĩtaga kĩoni mwanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ mami wakwa ndigagũta rĩtwa na ndigagũtengũrana rĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ wapinduru wewe keki na tumetinie na ihenya nigetha tuthie kuria githe tiguo riu ni njui ati aciari andu aya othe mokite guku some of us angeituha matire na aciari no twina makirathimo kiria mwarathima kari nakio ne twa tap thini wa kirathimo kiu na tuona ithe miturire itu ne gucenjia haya karo eko karo kuja ukatwinithie nyimbo cia gutinia keki okay higai maitho tuhoera irio ici Mwathani Ngai nĩ tuoka mbere yaku mathaa maya ma hwainĩ twĩna gĩkeno twĩna thayũ ona nyingĩ Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa maingĩ ũtwĩkĩire nĩ maũndũ maingĩ tũngĩgweta nĩ maũndũ maingĩ tũngĩraha ona tũtingĩrĩkia no gũkie na gũtuke tũkĩgweta mũthamaki wa igũrũ tũkĩte gũkũ na gĩkeno tũkĩte gũkũ na thayũ na tũgagũcokeria ngatho Mũrungu nĩ gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ Mwathani twabangire no we nĩ watuĩka wa kũũkinyanĩria nĩ tũkwendete Ngai nĩ tũgũtĩĩte ũtangĩrĩho Ngai tũtingĩrĩ haha ũtangĩrĩho Ngai ona aciari akwa matingĩrĩ haha ũtangĩrĩho Ngai ndingĩrĩ haha thengiũ nĩ kũhe aciari ega thengiũ nĩ kũhe aciari manyonirie makinya maku o Ngai nĩ ngwĩraga thengiũ nĩ kũreka ngũmenye ngwĩhoke ona nyingĩ Mwathani we ũgatuĩka wa kũnjigua ndĩna gĩkeno Mwathani na ndĩna thayũ wa ngoro nyingĩ Mwathani nĩ ndoka na irio ici ciĩ haha mbere nĩ ndoka na keki Mwathani cithondeketwo Mwathani na mĩtu cikarugwo na maguta cikarugwo na cumbĩ na cukari na indo ingĩ nyingĩ Mwathani ũrotuĩka wa gũcirathima mũndũ wothe kũrũma keki ĩno Mwathani mũndũ wothe ũkĩte na wendo mũthamaki wa igũrũ tuĩka wa kũmũrathima o mũndũ kĩndũ na kĩngĩ mũthamaki wa tha reke ndakanage reke Mwathani gũtikanakinye hĩndĩ etane age andũ a gwĩkorwo Mwathani makĩmumĩrĩra Jehova wa igũrũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa aciari aya waheire nĩ thengiũ nĩ tondũ me muoyo na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ manyendete na Mwathani tũkĩrũmania keki ĩno reke tũtũre tũrũmanagia irio cia gĩkeno na irio cia thayũ na ndahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũhonokia na Mũrungu amen. Oyo nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene gũtirĩ mũndũ wanawona o tiga we Ngai wiki nĩkĩo ndaũneana
moko-inĩ maku Ngai ore witano imagara ihoya ũndathimĩre ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra yumagara na ngĩcoka nĩ ndĩmũrathime ndathĩrithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime yumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa